Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni komoto manze. Na jinga kialia ukamo. Ikaro ile yake tori. Atero tene maguta mate amani ha na ni murathi na ni munathi wa Ngai. Andu maiga gareke Ngai ura tuhoya gareke tiwe. No ni ndi njui Ngai ucio niwe. Tondu gutire Ngai. Ngai ni umwe kana tiguo kuri. Wera witikitie andu aria othe me haha metikitie ni kuri Ngai. Kuri yetaka Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Na ni kuri na nie ndi muthuri wa kiama. Ngai wa maithe maitũ Ngai wa Kĩrĩnyaga kĩrĩngĩro gũtirĩ njari ona mũtambũrũko wa Nyandarua na tũtũra ũguo tondũ Ngai ũcio nĩ ũũ tondũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ũrĩa wĩtĩkĩtie we all believe atĩ nĩ kũrĩ Ngai kũu tũtirĩ thĩna wa gwĩtĩkania ũhoro wa Ngai tondũ tũtikaranagia atĩ kũrĩ kĩ ĩkana tiguo kũrĩ na nĩ tũthiĩte na mbere wega niĩ ndĩ ta coordinator wa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na famĩlĩ yao na maundu maitũ nĩ mathiĩte wega ciama na nĩ tũkahurukia mũhĩko mũthenya wa Friday na gũtirĩ kĩgiria gĩkagirio mũhĩko wa thikũ no tũrĩ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Bishop witũ JJ no ũgathikana na araiga mũhĩko ti mũthĩni na ũngĩrora mũhĩko ti mũthĩni na ũngĩrora gũkũ mũhĩko hĩndĩ ĩyo ya tene akĩte nyũmba ĩno no ũhote kuuga mũhĩko ndarabatara ũteithio wa mũndũ ikana tiguo kuri tondu mundu ndagithikagwo na mbia ciake na mundu ndarabataraga hambi nigetha he ciana ciake irio mundu ungi murora nigetha ũrũigani ũguo ndenwe nayo ũguo nĩ ahũthĩrĩte makĩria ma milioni onjĩkorwo niĩ hana ndũgamĩte MCA kũrĩa Gĩthũrai na andũ makangũithia na nona mbere ndĩna ngĩagĩte kũiga makĩria ma milioni inya mundu ũyũ nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ ikana tiguo kuri koguo ona ũngĩkorwo ũngĩkĩririkana mũhĩko mũndũ ũyũ nĩ ũtũigue mũhĩko nĩ amũhete irio na kwagĩrĩire ikana tiguo kuri koguo mũndũ ũcio ciana ciake ona ũngĩcirora cigũa tarĩu mũthenya ũhũthĩrĩte 8,000 kũrĩa choma akauga kũrathiĩ na tondũ kĩnyua gacohire mũndũ wa Ngai soda maĩ ũguo na Ngai akorwo rĩngĩ nĩwona ici nĩ mbeca iria ahũthĩrĩte maitũ witũ ahũthĩrĩte na niĩ ngahũthĩra ciakwa koguo na ithuĩ ona hũrĩra igũrĩ tondũ kwenda kuga atĩrĩrĩ tũtikwenda gũikara mũno rĩngĩ nĩ tondũ wa andũ kĩrĩa no ũrĩa tũkwenda kuga nĩ atĩ tũtikinyĩte harĩa tũrabatara gũkinya tũrarĩ kũrĩa Brooklyn mũthenya wa ira na tũrerana nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ arĩa me haha nĩgetha tũgũcokeria mũhunjia tũtirĩ tũrakinya tondũ andũ aingĩ a gũkũ mũhĩko matirĩ rĩngĩ marĩa yandĩkithia ibuku-inĩ na arata aitũ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno no tũrĩ na deficit ciama ya maũndũ tũrabatara gwĩka mũthuri ũyũ ona ndaikaraga gũkũ na mũthee wake tondũ arĩ mũrata wakwa nĩ arageragia gwakĩra nĩgetha mwanake ũyũ oke haha nĩgetha ciana ciake cikare gũkũ ciama no twere tũrĩkie nyũmba ĩno nĩgetha at least nĩgetha kũndũ gũkũ kũgĩe na nyũmba ya Mwangi na kũgĩe na nyũmba ya ciana nĩgetha gũtikagĩe na mbara ya mũciĩ wĩkana tiguo kũrĩ na tondũ ciama nĩ mwakĩra nĩ mũndũ wa mũrathi na nĩ mũndũ wa Ngai na mũhĩko nĩ mũrata na tondũ mũhĩko tondũ twĩrai na tondũ mũhĩko tondũ mũthuri ũyũ arathimĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa rũrĩrĩ agakorwo thaa ici aretwo ciama harĩa arathiĩ agetĩkĩrĩka tũrĩ tũratĩkĩrĩre etĩkĩrĩke nĩ Ngai ũramũheire maguta ma gwĩtĩkĩrĩka atĩ thaa ici harĩa arakinyithia magũrũ make andũ othe marenda kũigua reke ciama nĩarie ona rĩrĩa kanini kega twamũgeria kwaria rũirũ ciama nĩarũgama akiuga reke ona mũndũ ũyũ arie ciugo ciake reke tũmũrutĩre mũthuri ũyũ na tondũ nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mũciĩ nĩ tũkũrĩkĩra tũgathĩka mũhuko ciama nĩtũgũkũheana maguta maku ndũgatiganĩrie bamĩrĩ ĩno make sure nĩ twarĩkia mũciĩ ũyũ nĩgetha Mwangi aime kũrĩa ikaraga oke ikare haha nĩgetha na airĩtu ao tũmatigĩre mũciĩ wa mũhĩko tũtingĩrerengera Mwangi aikarage nyũmba ya ithe ithuĩ tũrĩ athuri na tũkana tiguo kũrĩ bũrũri tũtingĩrengera tuge Mwangi tũkaikarage gũkũ no nĩ tũkwenda mbere ya tũrĩkĩtie tũkĩrĩkia twambĩrĩrie marori moke tũrĩkie nyũmba ĩno nĩgetha mũndũ ũyũ nake tũtige ndĩrĩ na maũndũ maingĩ tigĩtie
oke tumeretie na nigetha maundu magire na nigetha muthuri ite kuria gwa gukombera oke tarage haha aroe family yao ora iguru mutondu andu akaina inye mwe guku na muthuri ne kurugama haha tukwenda nigetha muthuri atugaingie maguta mwotoka aiga ne kurugama na ngiri 300 we rugama na ciaku 50 nigetha cokerie muhunjia ki igana tiguo na tondu twi haha na twina Wambui wa Githurai nake no mburuga munene muno na twina mundu umwe twaru wa mwihoko waru wa mwihoko thuraga atumia ndigwo irio guku rutarehe irio urigiraga irio guku tira mutumia wa ndigwo koguo andu aria othe twihaha turi atongoria tiema nini twarugama tondu tukumukiria mwitikire ona ithuĩ tukire na we kwanja we tondu ndikwirigite na we ni mutongu muno rwa sabu witikire urugame guku nigetha ciamani aria maundu maria twaria maundu mau mothe nĩ tũgwĩka na mwĩko tũkamuthika tarĩke mwĩko nĩarethikĩte mwĩko nĩ mũtongoria na mwĩko ndarĩ thĩna na mũndũ niĩ nguoya Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega Ngai amwende Thengio nitukurugama guku tondu nitukuinira Ngai nitukuheo kiugo twina mathaa maingĩ mũno ma gũikara no tondu ciama ndehota gũgĩtindania na ithuĩ nginya thaa ĩmwe nĩtũkũmũha kahinda rĩngĩ ga kwaria no Ngai arĩtie nĩngwenda kũ-introduce atongoria ya Gĩthũrai tondu andũ aya no makĩhũre ciama nĩũngĩte makaigua matinatambũrĩka ũrĩa kwagĩrĩire Wambui wa Gĩthũrai rũgama mũno tondu twaria mũno ũkahaha mbere ũnĩwe ciarĩ thĩ wa kũrĩa thoko ya Gĩthũrai ũngĩkorwo nĩwenda gĩtoro ya Gĩboro Kabara uno uraria na gavana wa Matangi thaa ici onokorwo tũkumumagaria taarũ nĩgetha andũ aya marũgamie na atongoria arĩa angĩ me haha atoni wa mbembe na acio angĩ moke haha nĩgetha Feithi ũkae haha nĩgetha ndĩmũ-introduce nĩgetha ciama nĩekĩrũgama tarakĩarĩria ageni ngwenda maige rĩtwa rĩao o mũndũ rĩtwa rĩake ndekwaria mũno waru twĩna ke gũkũ nĩtũkwaria nĩtũkũhoya tuge rĩtwa nĩgetha tũcokere mũndũ ũrekaga Bwana asifiwe. Athani agocwo athengio ciamani Sami ciamani wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũhĩko athengio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na njĩra nene Ngai akũrathime. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wambui no andũ aingĩ manjĩta Wambui wa Gĩthũrai na niĩ gwitũ nĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara no ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno mũno tondũ nĩtũaine na mũhĩko akĩendia CD ciake kũrĩa Simba Center twakoragwo nake mũhĩko Mũigai wa Njoroge Pastor JJ ũguo ndĩkĩrĩ o wa gatene tumanĩtie na bamĩrĩ ĩno kũraihu tũgacoka tũgakorwo nĩtũaine na Mwangi nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gĩsiasa anjuge nĩndarehe pore ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu ndikĩ kana harĩ kaũndũ marakiuga kanini hau Mwangi na chairman na nĩngũkĩendaga akĩigue ndeto ici ngoiga aya niĩ njĩtagwo Wambui na gwitũ nĩ gũkũ Gĩthũrai mũkĩra ũrĩa ũngĩ na ndĩ mũrata wa mũhĩko mũno mũhĩko nĩtwendagia nake CD kũrĩa Simba Center tene na Mwangi nake nĩ mũrata wakwa mwana kuma mwana mũnini ũguo na rĩu nĩwona nĩakĩnenehete na agatuĩka mũndũ mũgima tũgakorwo nĩtuonanĩte field ĩno ya siasa na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ mũhĩko nĩ mũrata witũ na nĩtũrenda kumagaria mũhĩko na gĩtĩo kĩnene mũno kĩrĩa arakoretwo agĩtũhe ithuĩ agĩtũtara na agĩtara ini na ũrĩa akoretwo agĩkĩra community so njuge chairman nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtongoria gĩikaro gĩkĩ wega na nĩtũgũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa Friday njoke njuge gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa marekwo tondũ ti maũndũ moru magekĩtwo nĩ thirikari ĩno tũkĩrĩ nayo na tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩnyitĩrĩra ngoragwo hau tondũ nĩtũgĩkoragwo na waziri wĩtagwo Moses Kuria tũrarĩ kũrĩa ministry ya trade na thaa ici tũrĩ ministry ya public service nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na Ngai amũrathime. Thank you. Tũrĩ Wambui rũhĩ na ũrĩa minister mbia ciake itirĩ irakinya okorwo nĩmũkoragwo nake nĩ ũru gũka kwĩganĩria mbere ya andũ gũkũ na gũtirĩ ũndũ minister arĩa aratwĩkĩra koguo wĩra minister tũrĩ ona kĩrĩa ũmũhũrĩre ũmũre chairman nĩ okĩra gũkũ nĩ kwao. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega chairman hĩndĩ ĩrĩa nditakoragwo kũu gũkũ ngoragwo ndĩ mũtongoria wa Gĩthũrai
nikio ona ndeto gikaro-ini giki gitagwo Faith wa Gacuiri ndĩratũire ndutaga wĩra na mũmbunge wa Rũirũ kwĩna mũndũ gwĩtwo Mwangi tũrarĩ ofici ya Kĩng'ara no nĩ ũndũ waku na rĩtwa Azimio ngĩeherio ngĩrwo njĩra Laikipia na ngĩgĩũka na nĩ wega tondũ kwĩragwo gũtũĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩra ũyũ harĩ mũndũ ũndũ rĩngĩ ndakuga nĩ atĩ Mũhĩko nĩ tũmenyanĩte nake gwa kahinda kanene na Mũhĩko makĩria hĩndĩ ĩyo tũrarĩ Laikipia na muona ciamani haha mũtikarigwo okĩte gũkũ atĩa rĩrĩa tũrarĩ Laikipia tũgĩka campaign mũthuri ũrĩa watũinĩire rwĩmbo rũrĩa twathiũrũrũkaga naguo tweganithagia naruo twarũgamaga handũ tũkainainia etagwo Buster Mũhĩko na nĩkĩo twĩ gũkũ koguo tũtirĩ gũkũ atĩ muge atĩ okire tondũ nĩ mũramũigua TV-inĩ ĩndĩ okire tondũ okire kwa mũrata wao wake nĩ kwenda kuga kĩndũ kĩmwe niĩ ndutaga wĩra na mũthuri ũyũ gwĩtwo Maina wa Njenga na ndĩmũtirona ndĩ sawa atumia ndĩ sawa koguo mũtigĩra gũkũ mũhenagia atĩ mũthuri ũyũ nĩ arĩanaga ũyũ mũthuri ndarĩanaga ũyũ mũthuri agũitagĩria maguta ũkarũgamaga mbere ya andũ ũkonekaga wĩ kĩndũ kĩrĩ harĩa wonekaga hatarĩ kĩndũ rĩrĩa ndarĩ Gĩthũrai andũ nĩ manyonaga ngĩthiĩ ũrathiũrũrũka gũkũ mũno na arĩa moĩ nĩ moĩ ũguo no kuma ndaitĩrĩrio maguta nĩ mũthuri ũyũ niĩ ndicokaga na thutha njĩraga Sami gũthiĩ nĩ gũthiĩ gũtirĩ gũcoka na thutha na no nginya tuge mũtũrĩre ti mwega tondũ mĩtu wĩna goro na Mũhĩko na mũndũ gwĩtwo Mũigai maratũinĩire nĩ mũtu thĩna witũ nĩkĩ nĩ mũtu koguo kameme gaka ũguo mũratuoya haha ĩrai thirikari ti kwega kwanza kũrĩ ithuĩ mahasara ma Gĩthũrai ithuĩ tũteragagĩra andũ a Gĩthũrai tondũ tũtũraga Gĩthũrai na tũtigũthama Gĩthũrai ona tũkĩragwo maũndũ nĩ matatũ nĩ mega nĩ makoro me matatũ no tũtigũthama gũkũ koguo andũ a Gĩthũrai twĩyũmie na tũtũra twendete Ngai na tũikare tũkĩroranaga na tũririkane nyũmba ĩno ya Mũhĩko ririkana ciana ici ciatigwo ci cia Ngoria koguo mũngĩgoka ũigua no wende kũhe mwana ũcio kĩndũ ririkana ciana icio na Ngai nĩ akũmũrathima pole sana chairman nĩ kwaria siasa tondũ rĩu no mende gũkũ rĩu no nginya ngĩrie tondũ andũ aya ndaga kwaria nĩ makuona ta ndĩrahĩtia ndinabatetera koguo andũ a Gĩthũrai nĩ twĩyũmie na tũnyue ndawa ũguo twerwo nĩ ciamani ona ĩrĩ ndũrũ tũkamĩkunda biũ na Ngai ateithie mũtu ndũgagĩkinye 500 no tũgakĩgũra nĩ thayũ tũgũre Ngai nĩ tukagũrũhe Ngai akũrathime Faith no ũratũreheire ciamani gũkũ na nĩ wega kĩngĩte ũkĩheagwo mũndũ ũrĩa ũkĩiganĩire kana tiguo Faith hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na memorial ciamani nĩ agũtũmire na nĩ ndĩrenda gũatesti atĩ kairĩtu gaka nĩ gakinyirie mbeca iria watũhete na tũgĩcokia ngatho koguo ũngĩkorwo nĩ arehokekera mbeca na kũrĩ andũ angĩ mangĩneo mbia mathiĩ DS kĩrabu gĩtagwo DS kĩgiĩte andũ mũno gũkũ athiĩ acinyuĩre kũu ciothe ithire no Ngai nĩ amũteithirie tondũ kĩrĩa gĩothe aheirwo nĩ akire atĩa nĩ akinyire kana tiguo kũrĩ koguo ũndũ ũrĩa nĩ atĩ Ngai nĩ mwega tondũ nĩ akinyirie kĩrĩa atũmĩtwo na nĩtwacokia ngatho atĩ ona hĩndĩ ĩyo twarĩ memorial we nĩwe watũheire mbeca mwena wa Ina wa Njango gavana witũ nĩ orire wa Matangi nĩ wega akinyĩrio riboti tũtimuonaga ground akoragwo mwena ũrĩa na nĩkĩo tũrahoya Rũirũ na andũ aya twĩ gũkũ kĩanda tũheo kaunti itũ tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno chairman tondũ arĩa tũthuraga tũthuraga andũ a mwena ũrĩa Nyoro ararĩ wa mwena ũcio wa Matangi ararĩ wa mwena ũcio Waititũ ararĩ wa mwena ũcio mwena ũyũ witũ ona twameta nginya macakaya ma Mũhĩko matingĩoneka tũtũmadũ me busy mũno atĩ me kanitha nĩ maimire kanitha no matikoragwo na bata witũ no ithuĩ nĩ tũkoragwo na kũrĩ iria nyingĩ no tondũ tũkoragwo tũrĩokĩrĩ andũ ajinga tũgathure andũ a mwena ũrĩa no kũrita no Ngai no arĩgĩtũiguĩra tha ugai amen tondũ korwo nĩ mũndũ wa mwena ũyũ twathurire angĩrĩkũ ona kũrĩ ũngĩ twathurire mũmbunge witũ bado no ti wa Gĩthũrai wa mwena ũrĩa ũngĩ onake ti mũndũ mwega tũngĩtua kũmũgana nĩgetha nginya we ũmũigue ti atĩ nĩ mũndũ tũngĩkĩgana atĩ ũndũ ũrĩa ekaga na akinyĩrio tondũ no mũndũ ũguo ũtaratũteithia no Ngai nĩ agũgĩtũiguĩra tha na Ngai akĩmũteithia harĩa arĩ tondũ ateithagia andũ a Rũirũ andũ a Gĩthũrai tũtirĩ mũndũ wa gũtũtetera no Ngai witũ no arĩũka mũthenya ũmwe andũ a Gĩthũrai nĩ tuonire thĩna tũtirĩ mũndũ tugaga ithuĩ kumĩra thuraku
ithuĩ na ithuĩ tũrĩ thoko ĩrĩa nene na ithuĩ gateway ya Mount Kenya no ithuĩ na ũguo nĩguo kũrĩ Gĩthũrai tũtirĩ mwene ona twathura thirikari ĩno ya Ruto Gĩthũrai tũtirĩ mwene ona twathura Gĩthũrai ithuĩ no kumĩra chairman tumagira thura ku harĩa roundabout ũngĩenda kwĩganithia ona yende ya Kabagaraira arĩa maĩ na Kabagara harĩa Friday ũngĩenda Kabagara gaku gacike ũkarĩa roundabout kumĩra thura no mwarĩkia gũthiĩ tũheagwo Kabagara tũrahirwo mĩtu 6 ira akarango igue ĩragarwo nĩ cũkũra ithuĩ tũrainũka ũguo no Ngai akĩrĩ mwega tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩragĩkire tondũ tũrĩ andũ a Gĩthũrai no gũkua tũkuagwo wana no Ngai no arĩ gĩtũiguĩra kana tiguo eke mũndũ gwĩtwo Warũĩ wa Mwĩhoko. Karibu sana Elijamira. Nĩ thank you. Karibu ageni acio maraingĩra mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ Bwana asifiwe. Athuri thai atumia gwĩ thayũ njugaga marĩtwa makwa njĩtagwo Warũĩ chairman njĩtagwo James Warũĩ na njikaraga gũkũ Mwĩhoko na thomaga na kanitha wa Inji na nĩ Inji ũtambĩte kũgweta mũtungatĩri ona no wĩikio nja rĩona itambĩte kũgweta chairman no njikio nja ntwanyitithirio ũguo nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩmwĩre nĩ njikaraga gũkũ Mwĩhoko gwakwa na Rũgongo na nĩ ndũgamaga gũkũ Mwĩhoko gĩtĩ kĩa MCA kwa ndĩratĩki chance yo kwamba kũmũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthuri ti mwĩhoko mũigue mũiganĩire na mũigue mwĩ mũciĩ toke nĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno mahinda-inĩ maya maratũbatara mũno. Bwana asifiwe. Kĩrĩkanĩro kiugĩte arĩa mathiaga kũrera na arĩa mararera Ngai wa muone amaiguagĩra tha koguo nĩ ũndũ mwega na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwangi mwĩko na bamĩrĩ yanyu yothe nĩngĩenda kũrehe my condolences to you and your family na kũmwĩra atĩ mũthenya no gũthiĩ arathire na nĩ ihinda rĩake rĩrakinyire no Ngai nĩ ũkaga kũ replace that nafasi koguo nĩ harĩ mũndũ ũgũka wa kũ replace that nafasi na nĩwe Jesu na nĩ mũrĩmuonaga nĩ arũkaga kũmũnyitĩrĩra maũndũ marĩa maingĩona maritũ mũrĩkoragwo namo Ngai nĩ arĩmũnyitagĩrĩra na nĩ arĩhotaga kũrũgamĩrĩra. Bwana asifiwe. Ngĩrĩkĩrĩria ndiaragia mũno no ngĩhutia hanini mwena wa siasa. Bwana chairman njugie ũndũ wa mbere Sami nĩ arĩ ũhoro wa andũ a Gĩthũrai na ũhoro wa gũthura atongoria na kũrĩa na gũkũ ũkaga gũteithĩka no nĩ ingĩenda kũririkania my brother mbere ya chairman kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩtũrĩaga mũno rĩ nĩ ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ kwaga kũiguana na kwaria kĩndũ gĩkĩ na kwaga kwaria na lugha ĩmwe koguo rĩu thaa ici my sister wa andũ wa Gĩthũrai nĩ njũĩ inyuĩ mwakĩrĩ mwena wa UDA ithuĩ twĩ na bithi twarĩ Azimio na ithuĩ twahũragwo kũhũrwo no rĩu marauga kaba mwena ũrĩkũ kaba mwena ũcio no rĩu maũndũ macio mothe nĩ mariganĩire na makehera andũ a Ngai ũndũ ũrĩa tũrahunjia nĩ andũ arĩa mararia lugha ĩno tũraria mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre tũtuĩke kĩndũ kĩmwe harĩa waigua mũndũ ũraria lugha ĩno ndũgakoragwo wa mbere kũmũhũra. Bwana asifiwe. Koragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmũnyitĩrĩra na kũmũcokanĩrĩria nĩgetha tũthiĩ twĩ rũgendo rũmwe tondũ andũ a Ngai twarũa na tũraria lugha ĩmwe no tũrĩka atĩa no tũrĩgũthwo nĩguo katiguo twaga kũnyitanĩra tũraria lugha ĩmwe no kũgũthwo twĩgũ gwitũ nĩ Naivasha chairman tũrarĩ na Ikuru na andũ harata na eka ũndũ ũrabangĩirwo nĩ tũkwaria ũkiuma tũraririe mũno tũrĩ na gĩikaro na athuri o ũndũ wĩgiĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ na ũnyitanĩri nĩgetha tũthiĩ twĩ hamwe andũ aitũ matige kũumizwo na ithuĩ tũtige kũumia nĩgetha tũthiĩ twĩ hamwe. Nĩ ndikwenda kwaria mũno ngwenda kũmwĩra tũnyitanĩre ũguo ta rũrĩrĩ na twarie twĩ lugha ĩmwe nĩgetha tũhote gũthonga. Ngĩrĩkia Bibilia-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Nuhu na ahandĩte thabibũ na thabibũ icio akĩhiha ikiuma njohi maandĩko macio me Genesis chapter 8 hau ũguo anyua njohi agĩkoma keheri-inĩ enjaga mũndũ ũyũ oka wa mbere akĩmuona njaga agĩthiĩ gwĩta arĩa angĩ moke mone ũrĩa ithe akomete njaga moka. Thank you and may God bless you all. Ndonirie andũ enu ocokire andũ marĩngĩ kana tiguo kũrĩ mwasi tiguo kũrĩ Warũĩ-inĩ tondũ wa gũikara gũkũ gĩcagi nĩ gũkũ Mwĩhoko nĩ gũikara mũndũ gwake tondũ gwĩ kĩũndũ kĩa mũndũ kwĩhingĩra nyũmba kũrĩa tũkoragwo twĩ maburoti-inĩ kũrĩa highway. Mwathani amũrathime mũno Rũĩ
mundu wina ngari haha ngĩti nĩ CRV ongikorwo ithuĩ tuoka na ngari nene na tũrahinga ngĩti ciene we woka na CRV tiga kwĩganithia ithuĩ tũngĩganithirie tene tũhinge ngĩti ciene uma tũhingũrĩre andũ mwene nĩrenda kuma we wĩna CRV honda ndĩrenda nguone thaa ici nĩgetha ngũcambithie wega koguo tũrenda mũndũ ũrĩa woka na CRV honda nĩarerwo hena mũndũ ahingĩra nĩgetha eke atĩ nĩ Erijamia nĩ tũgũgũteithia mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa goro na ongikorwo kwĩ mũndũ wa bata ũkĩte macakaya maya niĩ ndĩ wa kerĩ ũyũ nĩwe wa mbere tũmũhũre iroĩre Erijamia nĩegũtũinĩra ngari ĩyo yake nĩ ya goro ona waigua ndĩkinyĩte yakwa arĩa tũthiaga na Hyundai ũyũ ena Honda CRV na ithe aini nduona nĩ arathime ĩrĩa kũrathima mũno Erijamia ndĩrenda mũthuri ũyũ aharie okigo kĩmwe nĩgetha tũnengere chairman nĩgetha tũcoke tũnengere kwĩna andũ angĩ moka ngũma introduce nĩgetha tũrĩkie chairman na andũ itũra rĩrĩ mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ niĩ njĩtagwo Maina wa Chifu na nĩ mũmũĩ ingĩ nĩ njũĩ mũmuona na kuno tarĩngĩ mũtirĩ mwacemania nake ũyũ nĩwe Maina wa Chifu mwanake ũrĩa warũgamaga gĩtĩ kĩa mũmbunge gũkũ Rũirũ tũgĩthiĩ kũrĩa Kenya Kwanza kwanja tũgĩcoka tũkĩona tũgũthaka hani tũkĩingĩra independent na tũgĩka atĩa na tũkĩrĩkia na itiguo no kura ciekire atĩa kura ciaiganire Mwangi mũhĩko niĩ ndatũire ndĩmuonaga TV-inĩ no mũndũ wothe ũgereire siasa-inĩ ndũngĩgera siasa cia Gĩthũrai kana cia Kiambu ũtagereire heu he Mwangi nĩguo Mwangi nĩ njamba njega niĩ menyete baba wao gũkũ na maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Mwangi na kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra Mwangi wĩyũmĩrĩrie nĩguo twĩ gũkũ twĩ hamwe tũkũnyitana ũguo na nĩ tũgũtobora thabarĩ ĩrĩkũ thabarĩ ĩno chairman ũhoro ũkoniĩ siasa niĩ ndaigua wĩna tũmaguta na nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ tũmaguta tũu nĩ ndaigua mũndũ aitĩrĩrio nĩ arahota kũrũgama na akagucĩrĩria kĩndũ rĩ nĩ matawa aya niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa tũgwĩka na ũhoro ũngĩ he rũrĩrĩ chairman kĩrĩa kĩratũhĩtĩria mũno nĩ kwaga kwaria na kĩrĩa kĩmwe na rwario rũmwe na niĩ na nĩ nguga na njugĩre haha harĩa tũrorete na kĩrĩa tũbangĩirwo he gatuma karoka na harĩa mbere tũtarakona na twaga gwĩbanga twarie twĩ rũmwe gagokaga tũhũre na tũtigakorwo na mũndũ wa kũrũĩrĩra tũthiĩ ũguo nyitithania rũrĩrĩ twĩ hamwe nayo mwathani amũrathime mũno tũrĩ Maina wa Chifu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo mbere ya chairman yarĩ na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno twĩna kamĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo na kũrĩa Bruce na nĩ ũru mũno hingĩrĩrie ya Mjoro tondũ chairman nĩ ekuma na Mjoro wĩ gũkũ Erijamia gũkũ na nĩ ũru mũno maigue ningĩ nĩ twarĩkia nĩ tũkũiguithanĩtie chairman arũgama haha we no gũtwĩkithia harambĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Moi witũ wa rita rĩrĩ Moi arũgamaga we nĩwe Moi wa rita rĩrĩ atĩ Moi arũgamaga akaiga ini biwot 2000 huyu ni Kamotho milioni 3 na mimi naongezea yangu milioni 10 hii mjengo imemalizika kana tiguo kũrĩ nĩgetha tũtapu maguta ma mũthuri ũyũ we nĩwe gũtwĩkithia kĩ na mbere tondũ Erijamia gũkũ na nĩ tũgũtĩĩte mũno na we nĩwe twatigĩrwo nĩ mũhĩko we mũndũ ũrĩa tũngĩrora mũno mwĩna Mũigai Mjoro nĩ araremwo mũno nĩ kũina nĩ aingĩrire mũno ndiramenya nĩ atĩa gwathire nĩ biacara koguo no arakĩgeria no Erijamia nĩ ageretie ndĩrenda Erijamia ndĩmwĩta na gĩtĩo kĩnene nĩgetha introduce andũ arĩa moka nao arĩa tũkoragwo nao kũrĩa Bruce Spring na nĩgetha nginya tuonithie Mjoro nĩwe ũkoragwo treasurer witũ twĩna secretary witũ rũgama ũguo wĩke nĩ ũkũhe introduce nĩ Erijamia na gĩtĩo maku mũno karibu sana Murega mwathani agocwo haleluya niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩna Jesu wĩtĩkio wakwa nĩ ũcio na nĩ ndĩrĩgagĩrĩra gũthiĩ amen Bwana asifiwe ndio nĩ wega kwaria ũrĩa mũndũ akĩrĩ chairman niĩ nĩ ndĩrĩgĩrĩire ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene amen na maandĩko maugaga atĩ Jesu nĩ aroka o narua na aroka na mũcara guoko-inĩ gwake
kuriha o mundu wira wake. Praise the Lord. Koguo ndikwaria maundu maingi nguga ati nĩ mweka wega mũno nĩ gũka. Tũkoretwo twĩna ũndũ ũyũ ihinda inene, wiki ng'ima tũgathiĩ ũguo, na mũthenya wa mũthĩ twakiugĩte tũke gũkũ, na nĩ mwĩkire wega mũno nĩ gũkũ. Ona ndikwĩrĩgĩrĩire gũkora andũ aya othe, Ngai witũ amũrathime mũno. Koguo angĩkorwo wĩ wa kamĩtĩ ya Blue Springs no ũrũgame harĩa ũrĩ. Twĩna Mjoro, ũyũ nĩwe wĩtagwo Mjoro, na Mjoro mahikanĩtie kũmwe na mũhiko, na Mjoro tũinĩte nake mũno mũno. Nĩ mũrĩ waigua gĩkundi gĩtagwo Gospel Nation, twaina nyĩmbo cia Gĩthweri, twainaga na ũyũ na mũhiko, tũrĩ atatũ kabica-inĩ kau, na Mjoro twagĩũka nake. Twĩna secretary witũ kũrĩa Blue Springs, nĩwe twandĩkagĩra. Twĩna Sally, cio nĩo ndĩrona. Nĩ ũngĩ wĩ wa kamĩtĩ wĩ gũkũ? Chairman witũ haha. Na Shiro, kwĩna mũndũ ũngĩ wa kamĩtĩ hau? Koguo tondũ chairman ndakora ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtwarithia o ũguo, ũrĩa ũkũbangĩte twĩke hau hangĩ, tondũ nĩwe mũnene witũ twĩrĩra tũgwĩka. Thank you very much. Asante sana. Chairman ekuĩte wĩine rwĩmbo rũmwe wa kamũrĩa wĩikarĩte thĩ nĩ ũkũina ũrĩa twaiga tũgwĩka, tondũ twĩ gũkũ twĩ arata a mũhiko, na chairman nĩ egũtũtongoria na twĩguithania atĩ tondũ maguta nĩ mokire gũkũ na nĩ wega gũteithia maguta gũkũ, na chairman ndangiuma Gĩthũrai. Ndigwĩciria kwĩna kũndũ twarĩ twamũteithia tondũ tũgũgũteithia kwa mũhiko, na kũndũ gũkũ tũgũgũteithia tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtiga watwĩkĩra maũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ kwĩna maguta ma kĩrĩma marĩa meragwo ma Mount Kenya region. Angĩkorwo kwĩna mũndũ thaa ici ũracaina na ũracangara nĩ njamba ĩno ya rũrĩrĩ, kana tiguo kũrĩ? Andũ nĩ mararia ũhoro wa Kingpin na maũndũ mau mangĩ, no mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aitĩrĩrio maguta, tondũ rũhĩa nĩ ruo rwaragia, na arĩa matarũhĩa moke ndĩmahe rũhĩa harĩa ngari-inĩ yakwa. Rũhĩa rũrĩa rwaitĩrĩirie mũndũ wa Ngai maguta, rũhĩa rũu rwarĩ rũhĩa rwa goro, tondũ mũndũ maũndũ marĩa aragia ti maũndũ make, nĩ maũndũ ma rũrĩrĩ. Tũmũhũrĩre irũĩ, na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte ithuĩ tũgũka kuona okorwo nĩ Laikipia twĩna faith, tũkuoya twetha 500,000 tũrĩkie ũhoro ũyũ. Kana tiguo kũrĩ Mwanza? Na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nginya haha tũraiga ũhoro wa kanyũmba gaka, tũgũtiga gaka nĩ karĩka ũmũthĩ, tondũ chairman akĩrĩ gũkũ na maguta make. Tũragũteithia ũguo nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũrũgama na ndũngĩconora njamba ĩno ya rũrĩrĩ. Mũndũ no akĩnjonore kweri ndĩmũgathĩrĩirie ũguo. Koguo ngwenda kuuga atĩ Ngai akĩrĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda Jenita mũiũke haha nĩgetha tũinithie rwĩmbo rũmwe, nĩgetha tũcoke twĩte chairman, nĩgetha tũmũrelease, nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ na mbere twĩna kĩgongona kĩrĩa kĩhandĩtwo haha. Na niĩ ndĩ mwega tondũ gũtirĩ kĩgongona tũtatĩaga, na gũtirĩ kĩgongona gĩtangĩgũtetera. Kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo nĩ mũhĩko ũmũthĩ gũkũ no egũtetere rũciũ. Kana tiguo kũrĩ? Njamba citũire tiguo kũrĩ? Kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo twarĩrĩirwo haha. Kĩgongona gĩkĩ no gĩtetere Sami, no gĩtetere Faith, gĩtetere Wambui. Koguo tũtigatharau kĩgongona o gĩothe, na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩũka haha nĩ tondũ wa wega, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega ũcio. Ũkaherithie mĩra na Gospel Nation yũke haha. Aiga Gospel kĩ? Okay, no gĩũke Mjoro ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe tũ ithuothe hamwe tũkũnyitanĩra, githĩ tiguo tũkũmenya ndeto. No tũrũgame na igũrũ. Tũkwamba kũina rwa mũhiko hanini harĩa tũkũmenya, tũcoke tũine hau hangĩ. Mũtĩ ũrĩa tũrainire kũrĩa rwĩtagwo nĩ wega, nĩ wega. Jehova niĩ nĩndakwambararia, nĩ wega nĩtugina wega waku, wega wothe Baba ũnjĩkĩte, nĩ wega ndirĩte nĩingĩriganĩrwo, nĩ wega nĩkĩo ndambararia moko igũrũ. We Baba ngĩkũgoca Mwathani, ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku. We Baba nĩrĩkĩo nguga nĩ thengio rĩngĩ, nĩ wega kuma ndĩ nda ya maitũ. We Baba nĩ wega, wathi wakwa ndũrĩ wathirika, nĩ wega nĩ
Genewe, Genikyo Paraja Mopaiguru, Baba, Lagi Kosa, Evadani, Yedona Toyo Aku, thank you, Kaiwa kwae, Kaiwa kwae wa magegania. Kaiwa kwae, Kaiwa kwae wa magegania. Yeniwe monene, we monene wa magegania. Ye monene, we monene wa magegania. Weke oti we wa magegania. Weke oti we wa magegania. Aiwa parario ambarayo we wa magegania. Thank you. Thank you sana. Asante sana. Ito kare da nige da sokar witu ta chairman. Oh, na heru bo mo ko ga to he besa. Mau do mai to marugamite ko. Chairman ni be bolo ya semu. Ngado amu e kona watura amu. Ehebia. Ucio we ko ina ke. Kairi jamira. Tene behebia sasa. Noto na mudu. Ona hero je aya thina witu na mutu. Na mundu no getio na mutumia. Atware kuria gwacifo. Acenjererio no ciungi. Kana tiguo. Ario te tunagetio ni atumia ito turacemania rucio hale acifo. Turacenjaniri. Ko mwe korare mundu wa goro. Kana tiguo. Nemotu na wito nemotu. Na wito nemotu. Neva totigi. Hallelujah. Dada tukiroro goro. Hallelujah. Asante sana. Enda nayo tunasenene na maguta maria jite yone andu agithurai othe makandiro chairman wao na magacoka magathukira gite gia guka kuheithia ndungete no ya Ngai maguta gu ndimuhake maguta ndimuhake ugo nginya arugame nigetha ariria andu aya githurai na aria marathie na gitio kinene itikirai kunyitana na nie ndenyihitie muno ndimurehere ndungata ya Ngai mundu wa Ngai na niwe twitaga chairman
chairman witũ wa Mount Kenya Region Mr. Maina Njenga. Muriega. Kire rĩu no ndĩkĩre chairman biũ. Atiguo. Tũtikĩikare thĩ. Andũ aitũ mũrĩega. Mwĩ sawa? Nĩ mũranyona wega? Mũranyona atĩa? Ndĩ chonjo? Ndĩ fiti? Nĩ twanyitire riboti. Na wa mbere ngwenda njuge nĩ pole mũno nĩ tondũ wa my friend na nĩwe mwarimũ witũ wa Nyambura wa Mwangi na arĩa angĩ othe. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũhĩko atanakoma nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra either Friday, Saturday kana Sunday tũgũkorwo twĩ hamwe nake. Na niĩ ndaikarire njetereire mũhĩko oke ndĩmũthĩnjĩre, na ndauga nĩ arenda ndĩmũthĩnjĩre mbũri, na nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutaga kũrĩa Nyahururu. Rĩu ndinakorwo ndathĩnja. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndacokire kũigua nĩ atĩ mũhĩko nĩ aratũtigire, na mũthuri ũyũ nĩ atũteithĩtie mũno, no ũteithio mũnene mũno. Mena mũini ũngĩ ũgwĩtwo Maspring, nĩmokaga gwakwa makanyinĩra honeymoon part 1, honeymoon part 2, na ngaigua ndakena mũno na rĩrĩa ndĩna kĩeha. Na nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ, no mũhaka njũke gũkũ tũnyitanĩre na bamĩrĩ ya mũhĩko, no gwĩtwo Mwangi, Nyambura na arĩa angĩ na bamĩrĩ yothe. Itekũriganĩrwo nĩ Aeri Jamira na arĩa angĩ othe, aini othe, arata a mũhĩko, ma MCA mothe marĩa me haha, me thĩiniĩ na me nja. Tiguo, no mũkamenyaga Mount Kenya ĩna chairman. Ĩna kĩ? Andũ nĩ marauga nĩ marenda gũtuĩka chairman, no ndionete mũndũ wĩna gĩkĩro kĩrĩkũ. Nĩ muonete inyuĩ? Niĩ nyenda kwaria ũhoro wa ma. Andũ nĩ mararia na makauga andũ nĩ mathurirwo magĩtuĩka ma minister, andũ angĩ magĩthurwo magĩtuĩka itĩ ingĩ na ingĩ na ingĩ itekwegatara haha, makauga nĩo magĩrĩire gũkorwo mena mũthĩgi wa Gĩkũyũ. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, mũthĩgi ona ũrĩa wanengerirwo mũndũ gwĩtwo Mutharĩ warĩ very religious, very, nĩ mũndũ wa gũtara andũ, kuonereria andũ tumĩte haha tũrorete nakũ, kana kwĩna siasa kana gũtirĩ na siasa. Thaa ici tumĩte thĩiniĩ wa siasa iria tũrarĩ kũrĩa kwa Azimio 1 Kenya, na aya angĩ mararĩ kũrĩa kwa Kenya Kwanza. Kiuga nĩ marwarire mũrimũ wa yellow fever na matirĩ ndawa, no rĩu nĩ onekete ndawa. Andũ aitũ warora maũndũ ũrĩa mahana, matihana tũrĩa twĩciragia. Maũndũ nĩ magarũrũ. Rĩu nĩ twambe tũnyite ciama ici citũ cia Azimio, cia Kenya Kwanza, ciambe cikũnjwo, ciambe ciehere. Twambe twarie ũhoro wa wĩiguano wa mũgĩko, tondũ tũtingĩhota kũiguana o mũndũ akĩgucagia na rwake. Nĩ twaigua mũini ena thĩna, ithuothe tũgathiĩ ha. Twaigua mũndũ ũngĩ ena thĩna haha, tũgathiĩ ithuothe handũ harĩkũ? Mũraihu, mũtungu, o ũrĩa wothe ahana, na tũkũruta wĩra wega. Niĩ gũkũ Gĩthũrai ndirĩ mũgeni. Sami chairman, na we nĩ wagĩrĩire nĩ kũnjaria mũno, igũcia kũrĩ mũtongoria ũhĩtũkaga ndagereire thikira. Mũndũ aigua wega, na mũhiki ũyũ mwerũ, ona Moses cionau, ona kĩ, acio othe nĩ arata akwa. Moses nĩwe
ndithagio horo wa kindu gitagwo timu Wanjiku twina Sonko tugathiũrũrũka gũkũ ndagĩcoka akiumĩra na ndovu kiamba kumĩra na ndovu nĩguo katiguo akiamba kumĩra na ndovu mwĩre rĩu atĩrĩrĩ ambe acoke mũciĩ ambe acoke kĩ ndovu ĩrĩa atigire rĩ ambe acoke ha cia etagwo nyamũ ĩrĩkũ kama karĩa gangĩ getagwo atĩa chama cha kazi rĩ nĩgĩcokio haha Mauti Kenya tũtirĩ na kĩama gĩkĩ kĩa Mauti Kenya kĩa UDA kĩu mũragana kĩu nĩ kĩa Rift Valley nĩ kĩa kĩ kĩu nĩ kĩama kĩa Rift Valley but leader wakĩo nĩ William Samoei Arap Ruto gĩtiguo tũiguithanie ũguo wega gĩkĩ kĩa Wiper rĩ nĩ gĩa Kalonzo na haha gĩa Ikamba gĩkĩ kĩa mwena ũrĩa wa iria rĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Baba weretwo kĩ Baba Jaruo ciacemania na harĩa iria-inĩ rĩ ciaragia kĩmwe igathura ma MCA mao gavana wao kuma igũrũ nginya thĩ o ũguo tũgathiĩ haha Ikamba-inĩ tũkauma haha tũgathiĩ haha Rift Valley gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũhikanĩria kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ tũiguithanie ũguo onakorwo nĩ njĩragwo nĩ ndĩragũrũka rĩ gĩathiĩ na mbere kũgũrũka gĩathiĩ na mbere kĩ na tondũ njaragia ngatuĩka nĩ ndahĩtia rĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Mauti Kenya tũkorwo twĩna nyũmba itũ nyũmba ũrakia mwaki either ũrarenda kana thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria tũkorwo twĩna nyũmba itũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna mũhiki na mũndũ arakwĩra handũ ho ũcarie mũciĩ waku ũthiĩ ũcarie ũtonye gwake ũhikanĩrie gwake it is not possible gũtingĩhotekeka nĩ ũrehe mũhiki ũcio kũu nĩgetha rĩrĩa ũtarĩ ho ũkoraga ciana ciarĩtwo kũndũ kũrĩkũ nĩwathikĩrĩria na andũ aitũ mũngĩtuĩka mũkũhikanĩria kwa mũndũ ndũkanageria gũtwana ciana DNA tondũ nĩ ũkamaka mũno tondũ ũgakora 3/4 ya ciana icio nĩ cia mũndũ ũrĩa wa mwene kũ tũraiguana ũguo kĩndũ kĩa mbere mũhiko reke tũnyitithanie na niĩ ndĩrera mũndũ gwĩtwo kĩmwana gĩkĩ kĩmwana kĩnini mũno gũtirĩ wĩra haha nyũmba ĩno nĩ tũkũrĩkia Saitoti wanake ũyũ thĩti wa gũkũ ũyũ nĩ wanyonirie Gĩthũrai he hĩndĩ ndaumaga kũrĩa Kamae ngagerera haha ngagerera Gĩthũrai kĩa 44 ngokera 45 ngathiĩ Mwĩki ngathiĩ Kayole na magũrũ na kĩ na ndiakoragwo na nguo igĩrĩ ndakoragwo na shati ĩmwe na trouser ĩmwe na rĩmwe ndakoragwo ndĩ mũtĩ thĩinĩ tondũ ndiakoragwo na kĩndũ karĩa ngĩanĩkire na ndirĩ na gagũcenjia ndĩra ũkuonia atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ahingũraga njĩra kana tiguo Bobby House ĩrĩ mwena ũrĩkũ haha we nĩ ũraririkana wĩra ũrĩa twarutĩire Bobby House tũrĩ tũmwana ikwenda ũtarĩrie haha ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ wona tũharũrũkia mũhiko arĩa na akome wega mũthuri ũyũ nĩ atangathe thutha wa mweri ũmwe auge atĩrĩrĩ aini acio othe rĩ arĩa mendete mũhiko rĩ na arata arĩa othe mendete mũhiko rĩ nĩtũgĩe na iruga ta rĩrĩa tũrarĩ narĩo harĩa Rũirũ mũndũ arehe kanyamũ kanini tiguo Sami either mweri wauga thikũ cigana after mazishi rĩ tũmahe mweri wiki inya nĩ ta kuga nĩ tarĩ December no ndũgagĩkĩre December rĩrĩa tũragĩthiĩ kũrũga mwaka kũrĩa ĩ kĩnengerwo mũthĩgi tondũ Uhuru agakorwo London agacuka
kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport tũmũgĩre hau mũthĩgi ũgakorwo wĩ hau tũgĩkinya kũrĩa Nyĩrĩ ũhoro ũgakorwo wĩ mũnene mũno nĩ njũĩ kũrĩa andũ marageria kũhinga ũhoro ũyũ no mũhoera mũno tondũ mũthenya ũcio no mũhaka ũkire ũranyita no mũhaka wĩkĩte na tondũ andũ mothe maigananagio nĩ mĩhuto rĩ nĩkĩ ĩrai andũ matige kũnegena andũ aingĩ tiga matige kĩ na mũtige kũnjĩra atĩ anake arĩa ndatũraga nao nĩ makamaga ng'ombe cianyu nĩ aũ ngame gũkũ nĩ aũ we nĩ ũkamaga ng'ombe cia andũ gũkũ rĩu tũmwana tũu twarĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka 20 rĩu nĩ aya Saitoti na nĩ njũĩ mwarĩguo ningĩ nĩ ahikĩte nĩguo erĩ na ndĩrĩ wa mũtumia ũmwe kũringana na njũĩ wĩna erĩ rĩu rĩ hau nĩho thĩna ũrĩ rĩu Jesse rĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ tũrenda gwaka kanyũmba gaka rĩ nĩ igana meharĩirie gũteithĩrĩria ona akorwo nĩ gĩkĩngĩ tu we nĩ wega tũiguithanie ũguo tũrĩkie mĩthako we Secretary General wa kĩama kĩa Ndogo ũrona atĩa toka haha ũhĩtũkie no matie kũira Ndogo ni kuu itabidi watujue mũrĩega rĩngĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ũhoro ũcio cema haha rĩ as many as of the opinion say aye the ayes have it ũtigananĩi rĩu ciamani tũkĩkaga gũcikia ciamani na kũhĩka ũguo mũigua atũĩte mũrata witũ for a very long time ũguo mũigua mena loss nĩ kwĩna a very big loss tondũ tũramanyite mĩrĩ ya na twĩra tũnyitanĩre ũguo ciamani uga andũ macokanĩrĩre na ũguo mũigua ciamani akigua tũrere tũkĩaragia nĩguo maũndũ moneka tũkamenya tũgũteithania andũ acio angĩ thũra-inĩ igua atĩ mena maũndũ maku ngĩongio atĩ nĩ ciama mũgatunywo DSG haha webanga ta nani rĩ ndĩrakũhe direct ticket nĩ sawa direct ticket na ciamani hata tũtĩ tũgakorwo hamwe na inyuĩ ataya tũkũhota gũcia tũkũmagucia nĩguo hĩndĩ ĩyo after 1 month tũensure nyũmba nĩ yarũgama katuga andũ aitũ mwĩ tayarĩ na nĩ ũguo naguo kawĩ tayarĩ thengiũ mũno Ngai amũrathime ndĩna MC haha wa mũkũrũ-inĩ ũguo nĩ agatũhũtwo kinya kũu Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ĩra ũcio ũngĩ no agĩtio nĩ gĩcũkĩ werũ gĩtagwo gĩcũkĩ werũ na nyumĩte kũndũ kũmwe na mũhĩko nyumĩte kũndũ kũmwe na Mwas kũndũ kũu gwĩtagwo mũkũrũ-inĩ na nĩ nũgamaga kũu kũndũ gwĩtagwo mũkũrũ-inĩ rĩu ndona ndagĩa arata angĩ metagwo a Mwas tũkũruta wĩra hamwe MP kũu mũkũrũ-inĩ na nĩ njũĩ o ta ũrĩa kĩama nĩ endaga gũtuĩka seneta na mũtongoria wa bũrũri kĩroto kĩu gĩgakinyanĩra hamwe ĩtiguo koguo njuge ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ yaga twĩ haha tuge tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ rũrĩa ciamani witũ arauga tondũ ũrĩa ciamani auga mũndũ agĩikara nyũmba yene gũikaraga ũkĩmakaga na thaicio ngĩthiĩ gũikara kwene ũthiaga ũkauga mũndũ ũcio angĩũka anyingate yangĩaga kũhe irio yangĩropokwo mũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ komanja itagũkoma nja ndũkĩra ũkoma thitoo nĩ gwake no igua wĩ gwaku ndũmakaga wĩikaraga ũrĩa ũrenda ũgaikara wĩtingũrĩtie koguo tũcokanĩrĩre hamwe rũrĩrĩ na tũnyitanĩre hamwe na njĩre Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na tũthiĩ na mbere na kũnyita njembe na rũrĩrĩ tiguo na tũmĩhoyagĩre tũmĩige mahoya-inĩ na nĩ njũĩ Ngai mwathani na gũtũrathima na atwĩke wega asanteni sana tũrauga atĩrĩrĩ o ũguo maũndũ mahana rĩ ndio kwĩna ciamani itũra rĩrĩ ũyũ ũretwo Sami na kwĩna ciamani wa ini gĩtĩ tikũheo mũndũ aheagwo nĩ gwĩtua na ũhoro ũgeka atĩa na rĩu gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ niĩ ndĩrenda support nini nĩtũke nakĩ na ndĩgoragwo ngiuga maũndũ marĩa marekĩka gũkũ Mount Kenya tiga ũguo tũrerwo atĩ kwĩna 50% niĩ ndirona 50% handũ ndirona kĩ niĩ ndĩrona kĩndũ ta 20% akorwo nĩ ikuongererwo rĩ niĩ ndĩrauga thirikari ĩno ĩkuo rĩ twarie na mũgathe Ruto o ũrĩa mabanganĩte na Uhuru rĩ maminista maya ma mũndũ witũ na marĩa make tondũ nĩ ithuĩ twakĩrĩ na kura iria nyingĩ kũndũ kũrĩkũ atiguo
no kwiragwo atä nä kå hana rä ibindi nä tå tigane na ibindi gatiguo na å horo wa andå gå taraga nyå mba iria njakaga bado ndikwenda gaka nyå mba nä gå teithia ndateithia thirikari no ndikwenda må ndå å ratara nä akire ä no nä akire ä no nä akire ä no atä nä ndaka nyå mba cina hinya andå nä mamenye atä rä rä nyå mba ciakwa nä nyå mba cia gå teithia bå rå ri koguo Elijamira nä ndakå igä ra guoko mwena kiongozi å yå na no igä rä re å ngä moko å yå å horo wa nyå mba ä no rä tå nyite nä guo ndakå menywo mahiga me mwena å rä kå ithabu rä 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 tarwo twä ke ka bajeti nä ona ndendaga kå rehe baba haha ithä bata thi nyå mba rä ke bata thi nyå mba rä ke hai we onakorwo nä baba kå må rehe handå harä kå baba tigakorwo mwä na thä na nake baba ngwä ciria må ndå wä na mä aka ite rä rä u nä atå nyite guoko na ti å guo araugire atä nä akå igä rä ra Kalonzo guoko na harä a niä ndä tiarä haha tondå nä nikoragwo nake handå harä kå harä ndä ikamba-inä na nä ho hekura na nä kä o ndä raugire rä u gå korwo ndä party leader we chairman thondeke kä ama kä ega kä a mahuti Kenya na rä u tondå nä tå raria rä mbere ndä ratå raga njä tagwo chairman wa maumau ciana cia maumau ngä tuä ka bishop njoka ndä ratuä ka kä bishop rä u ndä rarå gamä rä ra mabishop 5,000 andå aitå no må gå tinda må kä njä ta ex chairman ithe må ndå ndaradrecagwo na taitå ä rä a ä ho rä u rä taitå ä rä a ä haha nä Archbishop Dr. Maina Jenga na nä kä o ndä rerire andå a media magä discipline må ndå nä party leader akorwo nä baba nä party leader haha ä tiguo å yå nake nä Ruto na niä ngorwo ndä ha na Uhuru ha må cemanio wambä rä ria gwätwo ma party leader rä må kanjikia ha tona niä ndakinya hau ndingä kira ndingä gatha ndovu ni kuu itabidi watuju na tokåhåra guoko å guo rä u rä last time niä nä ndatå manä te kanyamå gacuä na ngä gå tå ma kanyamå na harä a hä ndä ä yo ndaiguire he momorio na ngä ikia kabaå no ndä rona atä rä rä tå tingä iganana na ini party leader ti må ndå wa kå iganana na ini kana na MCA kana mbunge kana tiguo kana må ndå renda no anyita må ndå itå må ndå å yå nä presidential material ona cio maranegena rä tå gakorwo nao baroti kana kå rä må ndå å kuaga gå kuma rå cinä nginya hwainä marathikä rä ria gå tirä kä ndå ta kä rä kå na nä roho wakwa å koragwo hana å igå rå gå kä ra wa kä mathä Braki ndona Braki hau thutha Braki nä oke na må ratawe icio ndatigirie harä tondå ndaikirie kabaå icio nä nyå må raiyå ria rehe kä ondo we